Gũkũ nĩ mũciĩ kwa George Ochieng Okumu, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 50 kuma itũra rĩa Radiro kaunti-inĩ ya Homa Bay. Tukĩmũcerera ndaigana kũhitha gĩkeno gĩake. Ũũ nĩ thutha wa kwĩgwatĩra grade ya D+ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE ya mwaka mũhetũku. Ona arĩ na mĩaka 50, nyota yake ya gĩthomo nĩyo yatũmire acoke thukuru, kuona nĩ aremirwo kũingĩra secondary thutha wake wa gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka-inĩ wa 1992. Got D+. I got D+. That is after many years, because I sat for my KCPE in 1990. My son got B-. He got B-. Just revising with him because we were the ones who were going to school and we knew most of the things, so we were just coordinating with him. Etekia Kanorege Ochieng ararĩ kĩrathi-inĩ kĩmwe na mũrũwe Brennon Asen Ochieng thukuru-inĩ wa imwana wa Orero kũrĩa mũrũwe aragĩire grade ya B+. Since I left class 8, my life did not end from there. I decided to pursue life in various ways. I even got jobs with that class 8, but I could not go far. Done something that I never expected him to do, and as for me, I'm not ashamed because he can now continue with these studies. Wĩhoko wa Ochieng nĩ atĩ rĩu na maratathi make ma secondary oro hamwe na kothi itiganĩte cia moko nĩ akũhũthĩrwo nĩ gwetha mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. You lose so many opportunities just because of this certificate called KNE. Even someone who doesn't want to employ you, he will definitely tell you, I want Form 4 certificate, because he knows very well that you don't hold. Na kuona mũtaratara wa 844 ũtigĩtio irathi igĩrĩ tu ũthire, Ochieng orĩtie Akenya arĩa mena nyota wa gĩthomo meke mĩtũkĩ kwĩnyotora ihinda rĩrĩ rĩtanathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.